Eh? Nake umĩte Philip umaga Gatũndũ North kũrĩa Mũndoro, Gatũndũ South kũrĩa Mũndoro. Nake nĩ atũmĩra ndũng'ũ 5,000. Haha twĩna ihĩĩ. Ũkai ihĩĩ, kujeni. We, mũtiũka ihĩĩ. Simameni hapa Wafilisti. Atĩrĩ, nyinyi ni wanani? Mũrĩ au? Ma. Eh. Mama yako anaitwa Njeri. Njeri. Njeri nĩ era ihĩĩ ciake ciũke igae kĩrathimo na nĩ ciarehe ngiri. Asanteni, Mungu awabariki, eh? It is always a happiness ke to see people who love supporting each other. Mũthuri ũyũ nake endagia spares kũrĩa Kĩrĩnyaga Road. No ũyũ ndathiaga kanitha. Da ũyũ ta thikĩrĩriai rũgano rwa mũthuri ũyũ, eh? Mĩaka 12 nĩrĩo ndatigĩte gũthiĩ kanitha. Ndarĩ follower wa bishop ekũrĩa Gatũndũ, na ndaugĩte nĩ ngũthiĩ Gatũndũ nduĩke mũcirika wa Idi, na ndaugĩte ndingĩthiĩ kanitha wa Idi, no ndaugĩte nĩ ndĩrĩthiĩ Idi nĩ ũndũ wa bishop, nĩ ũndũ wa ciĩko iria akoretwo agĩka kanitha ũcio wa Gatũndũ. Rĩrĩa ndaiguire nĩ oka bypass, ndaugire nĩ ndagĩa kanitha nĩ ũndũ wa nĩ ngwenda kũnyitĩrĩra kĩoneki kĩu gĩake, tondũ kĩoneki kĩu nĩkĩo gĩatũmire ngatigana na gũthiĩ kanitha. Ndaregire gũthiĩ kanitha nĩ tondũ ndathiaga kanitha ngatuo mũtongoria, ngatuo chairman, no twakinya mĩbango-inĩ ya kũbanga maũndũ ma kanitha, ndamera development itiagĩrĩirwo gwĩka ũguo mũrenda gwĩka. Niĩ mũnjĩtĩkĩrie nĩ hotaga gwĩka project ciakwa ndĩ wika, na kanitha ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno, koguo tũngĩtĩkĩra ĩ mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũteithĩrĩrie kũmanage kanitha. Na nĩ kaba tũthiage bengi tũgakua rũni tũgaka kanitha, no tũtige kũhinyĩrĩria acirika makendia ngũkũ, makendia indo ciao nĩgetha moke make kanitha. Twĩ andũ 200, ndameraga ona korwo no tũrutage o mũndũ igana igana o Sunday, no tũhote gwaka kanitha mũnene mũno. No makĩaga kũnjigua, makĩambire kũnjĩra nĩ ndĩratuĩka wa gũcambia, nĩ ndĩrahũra ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ndamerire gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ngĩra mũhunjia gĩcunjĩ gĩa ikũmi ti gĩa kũrĩo nĩ mũhunjia, nĩ gĩa ciana cia ndigwa. Mũhunjia akĩthomera na akĩnjĩra nĩ ndĩrenda gũthũkia kanitha. Andũ amwe aya mathikĩrĩrie tondũ nĩ maramenya ũguo nĩguo ndaumire kanitha na ngĩikara nditegũthiĩ kanitha, atĩ ngĩtuĩka nĩ ndĩracambia kanitha atĩ itige kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Rĩrĩa bishop arokire kanitha ũyũ, arathomeire andũ Maraki na aramera gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ gĩa ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, na ũndũ ũcio ngĩhũra mũhũri na ngiuga nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na tene ndaugĩte ndikaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi tondũ gĩatuĩkire nĩ gĩa gũtongagia ahunjia, makagũra ngari, mageka maũndũ manene. Atĩ mũrambĩrĩria kanitha, pastor ena baithikiri, acirika mena ngari, mena baithikiri, mũgĩikaikara pastor akagũra ngari, mũgĩikaikara pastor akagũra gwake, kanitha no karega mabati, mũgaikara akagũra, agathama agathiĩ kũrĩa itonga cikaraga. O mũcirika ũrĩa nake aikaraga o kanyũmba karĩa gake, ciana ciake nĩ ndwaru, itirathiĩ thukuru na gũtirĩ mũndũ ena tha nake. Rĩrĩa ndonire kanitha ũyũ maũndũ marĩa ũreka, nĩkĩo gĩatũmire njoke kanitha ũyũ, na nĩ ngoretwo ndĩ ambassador wa bishop kũrĩa Ngirogoni. Andũ arĩa a Ngirogoni maranyona nĩ moĩ nĩ ngoragwo ndĩ ambassador wa JCM, na ndĩmeraga JCM nĩyo ĩũkĩte ya gũteithia andũ arĩa matarĩ na ũhoti, andũ arĩa matarĩ na kĩene, nĩ makoretwo mena kanitha. Ona arĩa makoretwo makĩhũra bishop, ndĩrenda kũmwĩra ti bishop mũrahũra, mũrahũra mũndũ ũcio tũteithagia. Nĩ ndĩrarucire my mom another day na tũrathiĩ tũramũthika. Nĩ ndoririo kana ndĩ member wa kanitha ũyũ, nĩ ndaugire ndirĩ member tondũ ndiokĩte gũtuĩka member nĩgetha ngateithio maũndũ ma mathĩna marĩa ndĩ namo. Mathĩna makwa nĩ hotaga gũ sort out na arata akwa. Ndiũkĩte kanitha ũyũ nĩgetha ndeithio, njũkĩte kanitha ũyũ nĩgetha ndeithie. Bwana asifiwe. Koguo we ũkĩte kanitha ũyũ atĩ nĩ ũndũ ũroya membership ya kanitha nĩgetha wage mathĩna ũteithagio. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tigana na rĩciria rĩu, ũke na rĩciria rĩa gwĩciria ũrĩa ũrĩteithagia acirika arĩa mena thĩna thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Rĩrĩa bishop arateithania, ũgakorwo wĩ mũndũ wa mbere. Ta rĩu tũngĩarĩte raini haha tũgĩteithia andũ aya, andũ aya mũthenya wa rũciũ aya nĩ marĩkorwo marũgamĩtie. Niĩ ndendagia iria na baithikiri, iria na bicycle. Rĩrĩ mwana arĩkĩũrũrio na ngari. Ũmũthĩ ũyũ nĩ hotaga gũthiĩ Dubai, ngagĩra indo ciakwa, ngarehe Nairobi, nĩ thiaga China, ngarehe indo ciakwa Kenya, ngona nduka Kirinyaga Road. Nyendagia indo cia spares cia ngari, body parts, ũngĩenda kĩndũ gĩothe, side mirror, mirango, kĩndũ gĩothe gĩkoniĩ ngari. Ũngĩhũrĩra thimũ no ũnyite na ngoo Kirinyaga Road. Na mbeca ciaku ũngĩgatũma ituĩke nĩ ciora, ũgoka kwĩ bishop, nĩ agagũcokeria mbeca ciaku. Ũrai mũthuri ũcio rũhĩ rwega. Mũndũ ũyũ rĩrĩa ngorire obici anjĩrire niĩ ndoka gũcoka kanitha mĩaka 12 niĩ ndirĩ ndathiĩ kanitha. Mũndũ ũyũ angĩũka gũkũ kĩrĩa kĩamũcokirie gũkũ tũkĩeherie rĩ ĩti muoyo ũyũ wora. If compassion brought him back to church, let us embrace compassion nginya ndagĩka ya mũthia. God bless you. Na nĩ atũhe mbia ndũng'ũ nĩ waikĩrio mbeca nĩ mũthuri ũcio. He mũndũ ũngĩ wongerera Victor etagwo nĩ Sketcher. Mũndũ ũgwĩtwo Sketcher nĩ ongerera Victor 5,000. Wacira Karina nake nĩ amuongerera 2,000. Ũyũ etagwo Baria wa Cactus Property. Ũyũ korwo he mũndũ njomorete na ngagucia na atĩ nĩ Baria ũroha tai Ngai thikũ ici. Kwanja arakarĩte augĩte Akristiano nĩ andũ oru mũno. Arũgamĩte gĩtĩ maita merĩ akaringa thĩ. Akiuga ndakarũgama gĩtĩ rĩngĩ. Arĩ nginya secretary general wa kĩama. Rĩu Baria endagia mĩgũnda na Cactus Property. Na ndĩna mĩgũnda anyendeirie ya shirika na title deeds ci kũrĩa moka nĩ makoya makinya Kenya. Matron ũyũ nĩ atũhe mbeca na ĩkĩria ndũng'ũ. Acoka auga tũkĩgũra banchi ĩyo ĩngĩ ya andũ angĩ nĩ akũhe tũna ũguo karĩ tũtano nginya kaburi nginya ũguo wothe karĩ nginya mũtu akũhe tũu tũtano. Bas ũhoro no anyita thing'a. Pastor Kavindu Kativui. Julius Gathongo kutoka Somalia. Julius Gathongo. Julius Gathongo e Somalia atũmĩra ngina 2000 tamaka. Umenye Anita Alex ona akĩheana mamu wao nĩ mũrwaru nĩ thibitarĩ na mũhoere mamu wa Anita mũno ugai nĩ tũkũhoya na nĩ atũhe 2,000 na mamu wanyu ahone na ihenya. Ũyũ etagwo atĩa? Tuko Mwaura wa Moro. Mwaura wa Moro. Umaga Moro? Juma. Oh. Ndi wa gũkũ ikaraga Kĩno. Na ikaraga Kĩno. Umaga o Kĩno? Umaga Kĩno. Ndĩ mũini. Na nĩ mũini. Ĩĩ, na wĩhũka. Na wĩhũka. Ũhũkagĩra kũ? Nairobi. Ũka kũwakilisha mashabiki ma JCM, ndĩ shabiki wa JCM. Na nĩ shabiki wa JCM TV. Na nĩ ndaringwo mũno mũno nĩ tha. Wa atĩ aringwo nĩ tha. Na nĩ ningagwo, ti ndaringwo, nĩ ningagwo nĩ tha. Nginya ngarĩra. Rĩu aya nĩ andũ a ngoro yakwa. No igua ũrauga atĩ Nĩ ningagwo nĩ tha nginya ngarĩra ndĩ ika nyũmba. Na ti rĩa mbere, ona rĩmwe nĩ ngoragwo ndĩ mũcerere. Ndona JCM yambĩrĩria na ndigũthiaga, ngeharĩria ndĩ mũcerere na ngoka na ngakorerera. Na nĩ atũiki. Mũndũ araheana kĩrĩa enakĩo, niĩ ndĩ mũini. Andũ aya makĩruta wĩra wao rĩ, ngwenda mathiĩ YouTube meyoere rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo Favor rwa Mwaura wa Moro, makahingũraga naruo. Tondũ rwĩmbo rũu ndĩrũinaga ngarĩra na ndĩ mũrathime nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu. Mũthi mwethe rwĩmbo rwĩtagwo Favor rwa Mwaura wa Moro, mũkahingũraga wĩra naruo. Na Mwaura nĩ atũhe kĩndũ na aikĩria ndũng'ũ. Nyaje. Baba wa huyu, baba yako anaitwa nani? Charles Gishira. Charles Gishira. Wewe ni mtoto wake? Yes. Ukimwangalia hivi mnafanana? Na oka ajira baba ametumia ndugu 1,000. Confirm. Uambie baba asante and thank you for teaching your son the right thing. Maito, kwero atia? Ni wira wa kunyitwo u. Na mutumia uyu oiga arehe karie nako na ni arehe matano. Maito Ngai arokurathi. Wewe ni wa nani? Paris. Wa nani? Na umetuletea pesa. Mungu akubariki. No kagĩa muthuri utagakugiaga ihinda rĩa kinya. Thank you so much. God bless you. Baba Samara. Murenda atia? Ukaiha bagairaini. Mũtingĩbangĩra ine hau. Wanjoki wa Nyamakĩma nĩ aheana 5,000. Grace kuma Thĩka nĩ aheana 5,000. Julius ũrĩa wenjanaga na ithanwa etagwo Ax Baba nĩ aheana 3,000. Kwenjana na ithanwa tu ũguo ũratũhe 13,000. Njoroge nĩ amatha 13,000. Ndũng'ũ, ithe wa Henry Sue Ostergaard.